Thibitari-inĩ wa Alta hakuhĩ na gĩcagi kĩa Lerata nĩkuo magana ma atungati a mũingĩ matũũra-inĩ maranũragwo ciĩgiĩ kũmenyerera ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Thirikari ya kaunti ya Samburu ĩkĩnyitanĩra na USAID gũthomithia atungati aya. Ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo wonanĩtie kaunti ya Samburu ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ ikuũ cia atumia magĩciara na ona rĩmwe ciana cigakua rĩrĩa ciraciarwo. Gĩtũmi kĩnene arĩ ũnyihu wa ateithĩrĩria a gũtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ na arĩa marĩ kuo magakorwo matataũkĩtwo wega ũrĩa mabatiĩ gũtungatĩra arwaru. Because one, poor decision making by the community health volunteers, two, lack of proper monitoring, three, and delay in starting treatment, and therefore, so these are the critical gaps that we wanted to cover up. Mũbango ũyũ no ũrekĩrĩra makĩria njĩra cia gũbanga ũciari kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũteithia aciari gũbanga ithabu rĩa ciana ciao hatarĩ guoya kũgĩa na mwana materĩgĩrĩire. Hau gabere mũbango ũyũ ũrarema gũkinyanĩra nĩ wagi wa arigitani matũũra-inĩ na ũrĩa ũrehaga nĩ wagi wa barabara cia gũkinyia andũ matũũra-inĩ mao. Ile kazi ambayo tunashughulia maanani ni kazi ya kupanga uzazi. Sisi kama community health worker tunafanyia katika upande wa vijiji tukiongelesha wamama mambo ya counseling, kuhusu mambo ya kupatia watoto nafasi na pia mambo ya afya kwa kina mama pamoja na watoto, na tunarifaa mama hospitali tukitumia referral MOH 100. Kuna mafundisho ambayo walitupatia kama community health worker ili tujue jinsi ya kufundisha watu wetu kukuja kupanga uzazi. Mwaka wa 2018 nĩguo mũbango ũyũ wambĩrĩirie, arigitani 5 makĩgunĩka. Aya 5 magĩthomithia angĩ 11 na arĩa marathomithirie aya 500. Kuongerereka kwa namba ĩno arĩ kĩonereria kĩa wagĩrĩrĩku wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Samburu. Ona thengia wa thirikari nene gũkorwo ĩkĩrĩire mĩbango ya gũbanga ũciari kuma mwaka wa 2000. Aikari a Samburu mareteire mĩaka 20 gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ na ũrĩa ũrarehirwo nĩ ageni kuma Rũraya. Kĩũria arĩ kaĩ aya matiganĩirio. Makĩamũkĩra thũmbĩ ya kũrĩkia gĩthomo kĩao. Mwĩhoko wa aikari a Samburu nĩ atĩ nĩ makũgunĩka hanene na ikuũ cia ciana igĩciarwo rũgũkorwo rũrĩ rũgano rwa tene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.